Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ rĩakinya ihinda rĩa ndereti itũ ya mbere, na ndereti itũ ya mbere ya mũthenya wa mũthenya ya kĩũteti, na tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũgũkora senator wao wa gwĩthurĩra etagwo James Kamau Mũrango. Nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ mũndũ ũkoragwo passionate maũndũ ma ũhoro wa ũrĩmi, na tũgũkorwo tũkĩũria ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi. No mũno nĩ tũgũkorwo tũigua nginya woni wake ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya marakĩrĩ kwa mũthenya wa ira, cira wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira. Koguo nĩ ũgũkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Na he kĩndũ ĩmwe kĩngĩaga kũgenia gĩaku mũndũ gwĩtwo James Kamau. James kwa Kiswahili ni Yakubu. Yakubu na nĩ wendete Gĩthweri mũno mwena Stewart Mathayo mwathi kũrĩa mbunge na mũkĩaria Gĩthweri. Mwathi kũrĩa mũndũ etagwo Kĩnyua, John Kĩnyua. Na John Kĩnyua. Nĩ kwenda mwendete Gĩthweri? Tondũ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ Gĩthĩnji nĩ wĩkĩte communication. Yes. Gũ kĩndũ gĩtagwo na Kĩthũngũ target audience. Na kamera yaku nĩ ĩno target audience. Target audience rĩ nĩ andũ arĩa marakũthikĩrĩria. Yes. Rĩu mũndũ wethaga language ĩrĩa gũkinyĩra andũ arĩa aingĩ mũno. Ta rĩu ndĩna Makamau na nĩ mokĩonaga kũrĩa ndakĩthi nginya kamĩtĩ-inĩ ta rĩu bingo ĩno gavana Igũrũ oka. Gavana Igũrũ oka augire ndanyitaga Gĩthweri thĩna. Koguo bau ũkaria Kĩthũngũ. No rĩrĩa warĩtie Gĩthweri rĩ nĩ ũbotaga gũkinyĩra andũ. Na secondly nĩ twendaga kũruta ka mentality gaka ka ũkoroni. Ĩtagwo no igagua Kĩthũngũ Gĩthweri ĩtagwo lugha ya Kiloezi. Yani ikoragwo ni language ĩrĩa twa colonize nayo. Nĩkĩonaga ta rĩu athi Kenya akorwo aka colonize ni mũthũngũ wa kuma Ngeretha ũkaria Kĩthũngũ wako ni Mũbaranja. In fact andũ arĩa maragia Spanish ni country ĩmwe thĩinĩ wa Africa ĩtagwo Equatorial Guinea, tondũ nĩmo mamathire. Koguo rĩ rĩrĩa twarĩte Gĩthweri rĩ nĩ lugha itũ tũbana ta Africans, na nĩ ndĩtĩagĩra gũkorwo ndĩ mu Africans. Very good. Nĩ andũ nĩmakenagio nĩndaga gũkwĩra kaũndũ kau nĩgakenagia andũ aingĩ. Rĩu ndĩrenda twambe twambĩrĩrie na the first things first. Nĩ ngĩkorwo na cira na ndĩrakuonire ũrarĩ igoti-inĩ. Ndaikagia maitho kũu ngarora nĩkĩo ndĩragũcaririe. Ndakuona igoti-inĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ nĩngũgwĩta wambia ũtwĩre atĩrĩrĩ. Your first reaction ona kana ũkũhũthĩra Gĩthweri kana Gĩthũngũ kana Gĩkũyũ rĩ, reaction yaku ya mũthenya wa ira ũronire atĩa? Kana what is your nĩkĩ kĩrokire maitho-inĩ maku na meciria maku? Ũndũ wa mbere ndũreke Kĩthĩnji nyambe ngeithi ikari makwa ũrĩa Kĩrĩnyaga. Ona ngĩririkanaga mwarimũ wakwa wa Gĩthweri etagwo Mr. Gĩcigo, na kũngĩ athomithagia nginya secondary. Na ona headmaster wakwa etagwo Ndũrũ wa Njogu, mwarimũ watũthomithirie wega kũrĩa Kĩandieri primary. Na team Mũrango supporter maitũ andũ arĩa mathurire mothe ma Kĩrĩnyaga, arĩmi othe a maitũ mũno arĩmi nyambe nĩ makeithie tondũ ona rĩu tũgũcoka kwaria ũhoro wa macani tondũ nĩnjũĩ no ũrĩ njũria rĩ ndĩreraga mũndũ ũngĩ ũndũ ũrĩa wandakaririe mũno nĩ atĩ andũ arĩa mathire kũbĩtũkia igoti rĩa macani mambĩte kũnyua cai kĩroko. Njuge ũndũ wa mbere Kĩthĩnji tũrathiĩte kũrĩa tuona mwĩrĩgĩrĩro mũnene tondũ ũmenye ni ndĩ ũmwe ũikarĩte thĩinĩ wa Senate na maũndũ matiathire wega. Na gĩtũmi kĩnene mũno nĩ atĩ nĩmonire Rigathĩ acithithirio nginya mũrwaru, na thĩna ũcio twarutire nĩ ũndũ speaker witũ wa Senate nĩ akoragwo oete mwena wa gũkorwo yarĩrũgama na thirikari. Koguo nĩ ũguĩragwo ũrĩa gwĩka na ndĩngĩconoka ngiuga ũguo. No ũngĩrora wega Gĩthĩnji nĩ atĩrĩrĩ, igoti ũndũ ĩrũgire wa kũmakania nĩ atĩ nĩ rũgire kĩboto kĩa Rigiji Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩagararirwo. Na rĩmende iria tũrethaga rĩ kana kĩbũrĩa kĩrĩa twathiĩte gwetha igoti-inĩ rĩ tũrendaga tũkorwo tũkĩbeo kĩboto tondũ rĩrĩa wa impeachwo wĩragwo ndũngĩrũgama. Koguo igoti tũrethaga kĩboto na marauga kĩboto nĩ kĩagararirwo, no bandũ ba matũbe kĩboto rĩ maratũnengera maruga mekũnengera Rigathĩ wa Gachagua mbeca na gũtĩna kũndũ tũretetie mbeca ndagĩka ona ĩmwe. Na mbeca iria twĩke kũrĩbwo nĩ Senate nĩ njikaraga Senate na Senate ĩkoragwo ĩgĩbandwo nĩ mbia cia mũingĩ. Koguo mũingĩ ũrĩa waimire kĩboto nĩ kũthondeka deputy president no mũingĩ ũcio ũrarucire na kwĩrwo marĩbe mbeca iteretĩtio. Na ndĩreciria ona Rigiji na batana mbeca icio marabana million 50 tondũ kĩu tũragĩrĩte. Ũndũ wa mbere Gĩthĩnji nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũronekire ta igoti rĩratũmĩkire gĩsiasa na tũgeciria no ũkorwo na influence na kũu thutha ona korwo ira ndĩnaguo ndagĩka ĩno tondũ rĩrĩ kwanja nĩ ronire kũndũ nyonaga ũkĩthiĩ na mbere bũrũri ũyũ kono wonete ka trend rĩ ka thirikari go kaũndũ kamwe kũrora wone rĩrĩa kũna kaũndũ kanene karenda gwĩkĩka na thirikari nĩ ramenya nĩ interfere rĩ mũnene wa bũrũri yamba kumagara
no ari kana bingo ya Gen Z ukona ni umagara finance bill ukona ni umagara rira kuna undu munene uroka gwikika niketha gutuike mundu ucio te involved ri ambaga kuoya mirigo akamba kumagara riria arumagaria ndirambire kwamba gwiciria kuricoka kuthia atia tondu timing iyo yo cira tocio ri ureciragia no akorwe bururi-ini tondu ndoyo uria mekuri act ni kabinda kamunene wa bururi gukora ekuo no ni umagarire na turakithii gukora kithire no uria ngwenda kuga ni atiriri kithinji igoti ri ukona uririkane ri Rigathi wa Gachagua ni ari igoti-ini mbere ya impeachment akiboya manjanjio acio maraikarite muno mari kuo akimera na tondu kuna undu ungi ku impeachment yiko utambite kurugamia niketha tuone kigoto ku maundu mukare mune kugarura ambai mwambe murugamie impeachment ino mwambe muigura turenda kuga niketha mutue ni itue niketha tondu ni turona kwathi kwapata wakijana bau mbere muge kuna maundu mekekire makeka atia matage kire akenya maroria ri ni hari muracokire gucamania mwita allies Rigathi wa Gachagua hari muroniria atia what is the next course of action? Of course ni ku appeal ni turathi High Court of Appeal na ni mekire wega ni maratubire kaundu ga ukorwo tukithina ku appeal ni undu ria uga kiboto ni kiagararirwo na turi bambia ni kuonania ni muonire kiboto ni kiagararirwo na kithinji kuga atiriri njanjio acio ri kono urikane cira wa mbere ora wabanditwo ni Rigathi wa Gachagua wari wakuruga impeachment ambe athikirio nundu kiboto ni ona kiboto yake gitira ndebota kuona kiboto yake thiini wa bunge ya Senate no igoti ri njanjio ci makimwira atiriri igoti ri na binya ria kugarurania nginya maundu acio ona mangakorwo mekikite haikorwo kiboto ni gikagararwo tondu ria ciria atiriri murango na this is the truth onago tutigikita watho haiko hena gikundo kirigice ri gikundo ithu gikundo gitaga tenywe kindu the note ithu tigoti ria giria gukirigicurania ni roni takirari gucirirwo gitina rigicurano gitina rigugicuro githinjira nikyo kwenda kubana ka history banini o banini nikyo kigwa ngiuga uguo nguga atiriri igoti riria riugire no ririgicure gikundo kiuri riria rigiji onire kuna gikundo kirakundikwo ri igoti ria murie gikundo no turi kundura ibinda ria kinya no binda ria kwa tukire gikundo giki ni kianyita muno tibota gukundura giki watwira tukundure na no igoti ori njaji no acio kogure tugugwika ri ni gukukompensate na kube milioni 50 no thina uria munene ni atiriri gikundo ni atiriri kwagaroro kwa watho ucio no gutume Rigathi wa Gachagua ndakarugame giti koguo na ni mangrathi na mbere muge atiri ona tukira mone gikundo gikite gukunduka biuri ni twathengia kunyarirwo kurio nyariragwo ni itwe tariri ria twiro ni Senate ati kurugama ni urirugama ona koru riu ni tungirona ni undu mangirekire na rege gwere kithinji ko bindi ndathiete igoti-ini onani ni undu wa mugunda ndabetwo no ndagicokire mwene mugunda ndagicokire ni twagicokire tukigua na kijokeria mugunda wakwa ndina cira ngituirwo rimwe icira na wakiri ndite kwamba kugweta haba akindetera cira wa igoti ugite ati mugunda ni wakwa no taitote yakwa ground ni yakwa no taitote yakwa riu undu ucio ni wambite kungia muno riu ndirona tacira ucio magoti rimwe ni maratua macira magatiga muingi ona kithagathago na aria maretha kiboto magatigo panini matukanirwo no wajira ni mwena ni muguthi igoti-ini rinenanene ria gucokia cira riko but uhoro ucio watigaha Rigathi wa Gachagua murata waku wa uhoro ucio wa mutigaha ndiruga atiriri Rigathi wa Gachagua ni wa Ngai ni mbeu no ngirora ri ona itua riu riratwirwo ni igoti ri niratubeire utheri makiria niketha tubote gukinya ungirora ni ta mundu raringa kiuri iteke ungiringa kiuri iteke ri nikuo kwanja ugitengeragia kurege kuthiaga nikuo gitumaga gikinye tene tondu ugikagia mbere uguo ni taguo maratwikire ni undu kuga kiboto ni kiagararirwo ucio ni undu wa mbere ni kiagararirwo tukithie Court of Appeal na ni uronire kuria magaceri ni marakirutire wira wega bana ta wakiri no geithie gaceri muno ona ngwiciria emwe na uria ngwa Citizen ni mararutire wira mwega muno makiri na ndi macokerie ngatho tondu wira ucio guothe mararutire niguo uratumire tukinya bau twakinya koguo ni tura appeal na njire andu aria rumeri marigiji maundu te mathuku itua rimwe ri kinya kimwe gitetera gitega na koguo riu no itua ri igoti riu riathi tuna Court of Appeal na tuna kinya Supreme Court na tuna makiboto ni kirioneka haya undu ucio ngiriu ni tugikari ni uhoro no andu aku akirinyaga marakwirire atia hari uria marakwirire andu akirinyaga matena kena ni itua riu tondu onamo andu akirinyaga ni andu ogi na ni andu marumagirira na ni maronire ura kurathire in fact ungirora
bururi mugima na to ona Mount Kenya nginya mawakiri kuma kuria kungi kuothe ni urona magitata ura makuga atiriri ni kuratigirwo kuna confusion nene muno tondu igoti ri ni ro tutigeirwo na magoti mana tio macira maingi mega tutingingirira magoti tuge ati mothe ni moru na kuma watho mingi muno kwanza mwena okoni urimi tuteithitio muno ni magoti koguo ni ndina gitio na magoti no nguga kiboto bau kirakinyire ni kiagiro ni kuoneka ni ketha bururi ukorwo na thayu na kithagathago kithire andu akirinyaga matina kenio ni itua rigoti. Fair enough. Nituke riu nituke horo wa riri wa maundu maria makiri kuo mangi ma bururi nanyira kwamba kuhe kanyaga kuheana ndumiriri yaku ya macakari kuri ciana iria cirika kuhia mutino-ini wa mwaki. Nyambe njoe kamwe gaka nyambe bane ndumiriri cia macakaya kuri ciana iria ciabeire ni undu wa mwaki mwena wa Naivasha wa Naikuru na njuge guti kindu kiuru ta mwana mundu gute mwana na njira teyo ndikwenda kwaria muno tondu kuri o tuirio rakithi na mbere no njuge undu wa mbere thirikari na ministry ya kithomo kuna kundu turone komete mitino ino ya mwaki kithinjite na mbere riu no ni twamberiirie no igire kwari na makundu gwetagwo Bururu kura Mazeras no igire icukuru etagwo Changuria ciana ni ciabeire no iria kuigwo ciana ni ibete na guku mwena wa Nyeri na warora tari ungiarorire mbeci iria ciuma kwanza mwena wa utumishi ni ukuona ciana kuria mwaki wakanire gutiari na murango wa kumira mabe tukagira mwaki-ini thiini na ni gwatigite kwa bano direction kuma bingo ya Uhuru wa Kenyatta dormitory ikoro ciakitwo wega na ukoro kuona kindu gitagwo fire drills in case kuikoro kuona mwakire ciana ciake kombiyevu atia koguo njuge ministry ndarora ku cukuru yagirio ni yari na ciana makiria magana yari na ciana nyingi meita thatu makiria iria ciagio ni koro ikuo koguo ministry ri onayo ni komete na ni wega yamberirie gukira riu yamberirie ku enforce maundu aria policy cia kithomo niketha ciana citu ikoro i safe macukuru-ini. Haya nituke horo wa ni murari na direct budget igatemanio kuria bunge-ini ya bũrũri muthenya wa Thursday na maundu mamwe maria me mawatho-ini ni ta riu ni gwetwo finance bill tiguo gagitemanio ithi tiguo gucoka mucoke mutue finance act ni kwina ngucanio gatagatĩ ka mbeca iria mwagĩrĩire kũnengera tondũ senate inyu mugaga mbeca iria ikugaĩrwo county 450 inyu mũraigaga 454 ciroka 440 ningĩ ciroka 425 na thirikari ĩraiga ĩna 425 no inyu mũrenda 440 mũico nĩkĩ mũrenda nĩkĩ mũrauga wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kĩthĩnji yes tarĩ ũrĩmi ũkoragwo devolved na ndĩruga ũguo ndĩ na ũru no ni ndarora tarĩu ministry ya agriculture tiagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa national government itigagwo na mbeca nyingĩ na mawĩra manini na mawĩra manini na kũgũraga mandathi na cai na kũrũraga tarĩu ũngĩrora ministry yo nĩ rĩu ĩrabũrĩra ndebe 0.8 ministry ni arabũrĩra ndebe ni areti regulations cia gũtinia mũrĩmi maza 0.8% koguo wĩra wa ministry ri ni kuongerera magoti wakorwo ni maũndũ acio baragia makandamia gũtĩ ũndũ mareka ona twarĩra ngarigo bata wayo nĩ ũrĩkũ na koguo ni ũrenda kiuga nĩ atĩrĩrĩ twendaga mbeca nyingĩ function mbeca irũmĩrĩre function health is devolved tarũ thibitari yake rũgo yakoragwo thũku mũno na mũthenya ũngĩ ũrakora nasi ũmwe aracabu andũ igana ũtukũ bau ciana mwana wa mũirĩtu arorora kuo anyitĩte katheta na njara mwana wa mũirĩtu wa cukuru no onakorwo thĩna tocio thibitari to mbeca rĩ ici ciagĩrĩirwo nĩ gũka pia kuna ũgũta thĩinĩ wa county rĩ turenda governor no mandakorwo na gĩtũmi gĩa kuuga atĩ nĩ mbeca atagĩaga cia kũigana cia kana itumitwo ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ devolved function health agriculture mbeca nĩ ithiĩ na mbeca itiagĩrĩirwo nĩ kũthiĩ thirikari ĩno rĩ gĩthĩnji rĩ ona ĩragĩtigia mbia nacio cia kĩna no cia kũrũraga nacio kithe ndori igirwe state house irenda billion 17 na billion 17 ndio ni cia wĩra ũrĩkũ iraruta wĩra state house tiga cia mandathi na siasa na kũbũraga ndarama koguo nĩkĩo turuga atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ cikũrũkio nĩketha rĩrĩ wakorwo nĩ function ECD governor maingi mabote kumenyerera ciana citũ cia ECD wakorwo ni health ithondeko wakorwo ni agriculture tari ungithikirinya utiga kuna extension services ukigwa governor akiuga kuna recurrent expenditure ndirareba mbeca nyingi angandoi tukenda mbeca cithie ku niketha governor ndagakorwo akinegena tari njugaga ũũ niko kiria gitumaga tari ndirakorwo nging'ang'ana mbeca icio ciongererwo ni undu wa muno ni undu wa Kirinyaga ndirenda governor wakwa aga mbeca icio ingiongererwo athia thondeke on road farms yakire Maramu kuria mwa irrigation scheme kuria guturaga andu mang'ang'anaga na mitaro kundu ngibitha kundu kuu githinji kuura ri andu mathiagira mugunda
no withambĩire barabara andũ mathambagĩra gũthiĩra mũgũnda matigĩte barabara na koguo nĩkĩo rĩu ngiuga atĩrĩrĩ icio maũndũ tacio kĩndũ gĩgwĩtwo barabara mĩgũnda-inĩ itũ kĩndũ gĩgwĩtwo gũteithia arĩmi makabwana mĩnanda mĩega food grade tondũ arĩmi makabwana mateteithagio ona ma mũcere andũ ma macani ona transport icio mekuagĩra macani ona mũthirikari no ĩkorwo kũmenye kũmateithia atĩa arĩmi ma horticulture andũ ma makondobia kana arĩmi arĩa mothe me kũu kĩndũ gĩgwĩtwo ũndũ ũkoniĩ gĩthomo ũndũ ũkoniĩ industry tuongerere counties nĩketha ibote nginya gũkirĩti mawĩra tanĩtũke rĩrĩ nĩgetha mwananchi ambe anyite context rĩ 0.8% nĩrongererwo thogora-inĩ wa macani rĩ nĩ kuga atĩa na ĩra affect thogora wa macani atĩa tondũ nĩ tũraũkutĩte thĩinĩ wa magathĩti kũratika atĩ Kenya arĩmi a Kenya a macani megũte 4 to 5 billion in revenue weke thĩnji ino 0.8% ũndũ wa mbere nĩ illegality reke ngũbe story kũrĩa yumire kwarĩ na T-bill yaretwo nĩ Sigei ĩkĩthi kũrĩa National Assembly mũmbunge wa Gatundu South rĩ mũndũ egwĩtwo Kagombei nĩ akoragwo arona director nĩ akoragwo arona director wakĩbĩkia macani kĩabeta na Ndarugu na nĩgetha njuke kũrĩo nĩgetha hote gũkũigua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndathi na mbere na kũrora ndũmĩrĩri ĩrĩa na mbere na kũndũmĩrĩra gũkũ thĩinĩ wa studio na thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Mũrango Kamau wa Mũrango nĩ senator wa gũthurwo kũrĩa kaunti-inĩ ya kũndũ gwĩtwo Kirinyaga ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũrathi na mbere na kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio tondũ he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ ndathi na mbere na kũrora wakamira njo thomete ndũmĩrĩri reke njambe njoke kwĩ mheshimiwa o rĩngĩ he ũndũ wanjĩra atĩ harĩ na T-bill yarehetwo nĩ Sigei yaretwo nĩ Sigei rĩ gĩthi National Assembly mheshimiwa Gigi Kagombe rĩ akoragwo kamĩtĩ-inĩ ya agriculture akĩdeclare interest akiuga tondũ nĩ director wa KTDA nĩ etĩkĩrwo ndaga participate tondũ nĩ kwĩragwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũdeclare interest korwo bill ĩrĩa yoka rĩ kuna ũndũ ũkorwo na interest fulani na akĩthengia ethengia rĩ agĩcoka no nĩ acontribute bill ĩrĩa yaukĩte from the house wakiri etagwo Manga akĩandĩkĩra speaker Wetangula akiuga nĩ ũndũ wa ũguo ara contribute rĩ na nĩ ndio yaragiragio ku contribute nĩ gĩtondũ mũrĩmi wa macani atĩ bill yote njega ĩgĩcokio mweri 26 May ĩgĩcokio thutha nginya committee of the whole nĩ mbunge ng'ima yacokio rĩ 26 of May no nĩ gwateng'erirwo gwĩko regulations na nĩ ũĩ watho wagĩrĩirwo nĩ kũbĩtũka sainwo nĩ president ũguo nĩra wakabwo wa sainwo gũthondeka regulation ikĩthi ikĩthondekwo tene watho ũtarĩ ũrahĩtũkio na ũkĩambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri 1 May. Let me ask a question. Yokire a regulation kana amendment? Yokire a regulations. Those are the regulations. Baratumira regulation. Okay. Gwĩkĩra T-levy ya 0.8. Regulation icio rĩ ibĩtũkaga atĩa kĩthĩnji. Regulation icio ibĩtũkaga ũũ. Go committee ĩtagwo ya delegated legislation ĩkoragwo thĩinĩ wa senate ĩtongoragio nĩ mũndũ wetagwo senator Mwenda Gatawa Tharaka Nithi na ngwĩciria mbunge ya kĩbũrũri ĩtongoragio nĩ mũndũ wetagwo Samuel Chepkonga if I'm not wrong. Kũ thĩinĩ ĩkoragwo kũ watho wĩtagwo Statutory Instrument Act ĩrĩa mandateĩte committee icio cierĩ gũkoragwo ikĩrora regulations ciothe tarũ cioka cia agriculture itekũretwo committee ya agriculture ikuthi direct kumo cioka cia watho konainie na mĩtitũ ithiaga gũ committee o yemwe no akoragwo kamĩtĩ iratũmĩra ũru nĩ thirikari nĩ kamĩtĩ ici igĩrĩ cia delegated ya senate ĩkoragwo na andũ kenda thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo kuna arĩa marĩithagia ngamĩra kũrĩa marĩmaga mũng'aũ kũrĩa marĩithagia thamaki nĩ mboco na kĩmĩrũ mũng'aũ nĩ maragwe no andũ acio rĩ county iria irutaga majani rĩ nĩ county inyanya ũgakorwo itĩna representation no rĩu rĩ makabũthĩra karaku na kebo rĩrĩa metĩkania na regulation ciothe tondũ icio makũ thirikari rĩ matĩtĩmbũraga in the floor of the senate nĩkĩonaga ngĩng'ang'ana nĩ igoti maĩ nĩ mongerere mabĩtũkĩirio kũu kwa regulations no ateretagwo mbunge he ũndũ mũngĩthondeka wanjĩra nĩ karaku na hena kahoro ka watho-inĩ watho rĩ ugaga atĩrĩrĩ the senate ĩngĩtĩkania na recommendation icio imĩte kwa thirikari icio therĩ no kũiforwardagwo nona no senate ti kamĩtĩ no wetuire nĩyo senate nĩ ndanyita nona nĩ mbunge ĩratũmĩka ũru koguo yagĩrĩirwo ũka to the committee of the house yes committee of the whole the senate is the committee of the whole to ithuothe no kamĩtĩ mathiaga magetĩkania megwĩtwo marĩa andũ acio kenda ũrĩa ĩthondeketwo rĩ ĩthondeketwo andũ arĩa friendly
na thirikari koguo megwitwo kando mathie meke ati mabitukie na ni uguo ugakoraga mawatho maingi maratuo ri matirarumira watho ura kwagirire Kamau reke die ona wa Kamau no sawa githinji sorry ukoragwo nake tutindana nake reke ndengatengere banini riu 0.8 ino ri percent ri ina thina umwe ko kindu gitwa premium teas premium teas ri ni cai uria mwega no uria ni undu wa ngai gutwenda umaga kuma kirikire tuigue gitwa east Mount Kenya stories ya east na west ukigwa east ukomenya ni Mount Kenya west ni Rift Valley na nakuu mwena ucio ungi Kericho nake na Kericho na Bomet na riu ri cai witu ni umaga mbeca iria nyingi muno no igua factory ta rukuriri rukuriri kuri Embu uronete rendeti endagia macani wega muno na ni erarigitie kwendia macani factory riu 0.8% ya tinio ri uri orendia cai wake goro tondu witu wa east ni ututuaga na nja tutuaga na macini ni gumaga wega ri uria wendia cai wake ndori 4 ri no uria wendia ndori 2 ri no atinio mbia nyingi ukira uria ungi ni uria wendia ndora 4 ni tondu riri 0.8% of $4 uyu ungi arendia 1.5 na 2 ri na ni cai waku makure kuretwo west na kuwa gweta ri ndaratinio mbeca nyingi ugacoka ukigwa 50% of this money irathi gukindu mareta price stabilization guria atiriri no ri stabilizer thogora no ri ongerero mbia uri orendirie cai ri mbia ciake cia gukinya kana uri orendirie cai wake wega uri orendirio cai mbeca nyini uri orendirie cai nini uguo ni kuga atiriri ni kama uratunywo enengerwo ng'ania kunengerwo kigeni mbeca citu that's where the problem is na andu matirona tondu riri ti mahitia ma mundu wa Mount Kenya ukorwo na macani marendwo na mena thogora arakirimira ona ti mahitia ma mundu gwitwo wa ruguru rwa bururi kwendia macani make makorwo matirendekana ni you see the mundu price yagiria kudetermine ni supply and demand and the quality of the products we are producing tari Mercedes yitiendagio ta Probox riu ndo ngikorwo we uratuire urendagia ngari cia Probox ni invested thie nyendagia Mercedes gutuike ni ngukuongerera mbia tondu uragura Probox million 1.4 na Mercedes nyendie million 5 thogora wa mwendia wa matumbo na mwendia wa nyamari baita yao temwe na hadhara yao temwe mwendia wa matumbo athiaga nini mwendia wa nyama athiathara athiaga nene kiuria riu tondu ni regulation ani gekire ri na gatingeta mungiota tegwa challenge ki watho niko ndiruga atiriri kuona cira igoti-ini already ni undu wa kaundu kau na ni tukuthi na mbere na kurumirira kithinji tondu riri tutingitikira tondu 0.8% ino tondu na exhaust kama uri percent ri kuri undu ungira tuthukiria macani mitu ma kirima ma mwena wa Mount Kenya tondu riri umenye undu wa mbere yaekirirwo kumarwa mandikirwo tukwa Tea Board of Kenya yakuga andu aria matoguraga macani makuma Middle East Arabu na Pakistan ira magora 40% makinegena makiuga 0.8% ino umenye ira chanjo mbaya ni tawa githinji thigo kuthie kugura mburi thoko wiro guku kuri bangiri ni ketho kagure mburi na kuna thoko ingi barere ndio mburi utarari bio githie kugura ku nguthi ko etarari hio ni riu arumi aria mariu maragura majani ma Burundi ma Rwanda ma Uganda Sudan ni twabetania ni undu wa passport koguo Uganda ni erendia macani kou thoko ya Iran ni ori temperature ni andu acio ni makonetwo macani mbara igicoka igiuka andu aria angi magora ta Egypt ni kwari na thina na shipping line koguo tutete thoko ciothe na riu ri ona problem ira ibo ingi nene ni atiriri 0.8% ino ri macani ya Rwanda ri thoko itu ya macani auction yonene muno thiini wa thi koguo andu ta Burundi marenderia macani yoko kuguitu Kenya Rwanda mangi magoka no turamahe platform ya kwendia no mitu makara ya kugurwo twitu tukagurwo tunini ini undu kuri andu aria mendaga macani aria mena rithi na riu 0.8 ni ambatia thogora aya makoya ya ma Rwanda na ma Kericho nako makagura tunini twa gwitu magatukania makabrand makendia tondu ni witikirie no watho koguo ri ungirora rukurire kuna muthenya yendagia manjani ma between 70 to 90 million per day in auction matwara kuna muthenya marendia manjani ma milioni 2 uthio urore list iyo those factories ya kuma west irendagia 100% ithuwe cito ni cirigitie no thio ngirora kanyama kau ni cito ni cikoretwo ikirigia koguo kamera tukiirie ri ndanyita ru kanyama ka ni kawatho ni ka regulation kararehirwo ni kalevi na ndengiuga atiri mbere uthiete kuna ndo ndengiuga mbere andiganirwo ni undu wa budget ni finance ireretwo finance bill ni iroka andu akirima na ngore ndimurorete itho mu bunge tigane na 1 term na 2 term rira wathie bunge muthenya wa Aramisi umenye kuna items iratumira soso waku na aciari maku metio mbia tiga 0.8 metio mbia ate igoti gross mundu ena magunda wa macani kana kindu gigwitwo kana urari makondo bia na mikondo bia iri agatumirwo demand retani KRA
enclose akorwo agaga ngiri kibao gutiraruto mbia cia fertilizer gutiraruto mabuthiro agenderio agatumiro tax demand muthie murute items tondu yekirito finance bureau ya 2024 mumithengie thiini wa finance bureau ino secondly mbeca ici irerwo ati ni cia T-Board of Kenya thimo mabembia from exchequer murimi 0.8% revenue yagiriro ni kweberio regulation ini aikorwo no muthie mubange mbia mwikire mbeca 0 mwikire mbeca icio marenda T-Board ya gwika marketing mekero from the exchequer. Number 3 ngerekereria mbeca cia indo iritugiaga cherry fund mwikire mbiri ituguragira misere goitu mwikire budget ini niketha murimi aketha musere tugagukagia na gutin budget riu tuna musere turaga kure tuigite thito ni undu wa kwaga budget please thie mwikire na maundu mingi matiganite makoni murore maundu ra marabinyiriria uboro wa KRA riu nirenda kubeo watho kubitukira finance bureau iyo ikathie karora kira gibengi igagutumira eta kuritie igoti tondo turituma nginya mwabothera mundu mbia akabikanie mbia cia kuracia agatumirwo remand ni KRA mo taxes naguo watho ucio ti mwega ni wa kubinyiriria andu koguo muro thurime tutigakorwo ati finance bureau no yabituka tukwambiria kurira ringi mukimenyaga mwaka muku ni mwaka wa thabari. Thank you muno twina mundu gwitwo mubunge na tumuge senate no bunge mubunge senator wa kuria kundetagwo Kirinyaga na ngwendaga itanaikiria Masinyambe arikie horo wa mucere kwa tikati mucere wa kwanyu kuna mucere ukite kumaja na kwanyu mucere wihire makumbi na no nyende kuigua what is the way forward wita mundu wegirire horo wa urimi reka ngwire githinji thina wa mucere ukuna ni munene na ni umenye ni njiguo na ngirakara tondu ona nyumite Kirinyaga my mother izuna susu umite mwena wa moya kundu gugwitwo wa Momo unit 1 na kutuka muthiko moya ucio na kundu ndingwenda kuga ni undu wa twathire igoti-ini tuna mweshimio Mathenge wa kiri witware Gaceri tukibeo nginya koti wonda ya kurigiriria mucere ote kuma nanja thirikari ikiruga watho wa igoti ikireta mucere kuma nanja umuthi mucere rauma watigirwo ni Uhuru wa Kenyatta ukiuma ciringi 85 ruma ka ciringi 65 ino ni pishori pishori ukagwa nginya ciringi 65 ni undu package tondu mucere no waretirwo kuma nanja uguko kithukia thoko kathi nginya Mwea tondu kinyaga nginya kukorwo andu makimathiaga makawendia nginya ku na ngenda kwira andu ma Mwea umuthi tondu siasa ni ciekagwo tariu kuri andu mingi muno maroka na icio no turigiciaria na andu atongoria mategwetaga uboro wa mucere ni undu family cio ni ci benefitaga na mucere ucio wakuma nanja na metuaga ni andu wa Mwea muno matuthinithia matukinyukiria matuikaga ni andu ma Mwea horira marenda kura no rira muikari wa Mwea urenda kuruirirwo ni mucere wake ria kithei yake kia Mwea kirendio ria kuona thina wa mai matuikaga bubu na gutebi ni metakagiria kwaria ni undu ni moi interest ya kuria koragwo no ngenda kuga umuthi ugatirire kithinji tondu ngai arokuo ri na nikio igwa ngiaria bari ni njue mathina no marithira tondu na county government kweteithagia murimi wa Mwea ni undu wa urimi wa mucere koguo mucere ucio wokire ukathukiria mucere Mwea na to Mwea mutheri thukitie nginya kundu kungi arimi magatuota matekene mbia ciao materiba in time ungithio umuthi ko bari societies mena kiria kilo milioni 2 cia mucere no ni muthukite ko bandu tuka haundi tugucokeria ndengo tabikire nigetha gucoke tutariria atiriri thina ucio wa mucere ugathira ri thini wa studio twina senator wa kundu gwitagwo Kirinyaga etagwo James Kamau wa Murango na twari maundu maingi megi horo wa mwerekera wa utitiri Yohana uri orona kuhana na ndathi na mbere guthoma nginya ndumiri urathi na mbere kundumira ku thini wa studio 2248 tituracokeria thutha kandi gatari kuraya.